johora thikereria uira wakwa mondo tare nakere ni itare nariringa yake jigwerana darigise tonde ngoma minyororo yagiku daseruti gyade indire ndosya gaike johora tiate dare mwega tiare modo mwega negai wati weni neta gitote kakiagira tiate dare mwega tiare modo mwega negai wati weni neta gitote kakiagira Riega konyo makinya mega ona ndatwaro kanitha ndoimaga gathie kwehia gosama gai gwesama omothe yoge joria ona tare kwererwo muoyo ndekava kwa ngai gerero ni aciariega konyo makinya mega ona ndatwaro kanitha ndoimaga gathie kwehia gosama gai gwesama omothe yoge joria ona tare kwererwo muoyo ndekava kwa ngai tiate dare mwega tiare modo mwega negai wati weni neta gitote kakiagira tiate dare mwega tiare modo mwega negai wati weni neta gitote kakiagira wega kwe ubagoro no wega nonduka nariganirwo ni thawa igwirirwo ndirikana guocia iraka irio ciarĩ mbembetheri kwanimba kwanunga nyama muigaga tene itonga kũgambia nyingĩ nĩ wega kwe ubagoro no wega nonduka nariganirwo ni thawa igwirirwo ndirikana guocia iraka irio ciarĩ mbembetheri kwanimba kwanunga nyama muigaga tene itonga tiate wari mwega nijoe wari mwega gaya de koigwera dagi gudote kokiagira tiate wari mwega nijoe wari mwega gaya de koigwera dagi gudote kokiagira niwega yugarora gamu garura ngoro ciandu nindaguthaitha metugutania maingi nari nyono ndi mwega yamenyaga tene ngai ugaroraga mundu saoro ti mugarure faoro ne mugarure ngai mugaruri wa ngoro garura ngoro ciandu metugutania maingi nari nyono ndi mwega yamenyaga tene ngai ugaroraga mundu saoro ti mugarure faoro ne mugarure ngai mugaruri wa ngoro garura ngoro ciandu tiate dare mwega tiare modo mwega negai wati weni neta gitote kakiagira tiate dare mwega tiare modo mwega negai wati weni neta gitote kakiagira tiate dare mwega tiare modo mwega negai wati weni neta gitote kakiagira tiate dare mwega tiare modo mwega negai wati weni neta gitote kakiagira rwimbo rwega muno rwa mundu gwitwa Nyuki James ndiari mwega amuthoni no etikanie na uhoro uyu nikuiguira ona riu tiate twari ega ni tha tuiguagirwo ni ngai tu atuiguireire tha yes tiate ni connections apana atiate ni guthoma gukira ari angi kana guthinga muno ati kana we no hoyaga muno ni tha ni manitha ngai agituiguira tu tha yes na agituthondeka Bishop Pipingure. Yes, Paul. Karibu sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi. Thank you. Githurai kuhana atia? Githurai-ini kwega. Tuli arathime. Amen. Mwathani agatuiguirira tha. Oh yes. Na nitucokatie ngatho ni ndwa Mwathani gutuiguira tha. Amen. We thank God. Karibu sana utuhoithie na getha tukiambiririe kesha ya utuko wa umuthi. Yes. Mwathani ni tugucokeria ngatho ni ndu wa wendo waku
Ane wega nä ndå wa gå twä tä kä ria kå rå gama kä gogoni-inä gä kä mwathani å tukå wa å må thä kä gogona kä a må ciä wa matu-inä nä gä a tå gå thathaie tå kå inä re nyä mbo tuge å rä a wä mwega na tå gå cokerie ngatho nä tondå wa wega waku mwathani witå. Nä ndauga we nä we Ngai, nä ndauga we nä we wombire igå rå na thä, må thamaki wa andå othe, rä tå reku rä rogocwo. Rä u må thenya wa å må thä nä tuoka haha Ngai witå kå ruta igongona rä rä, na ndahoya nä ndå wa kesha ä no mwathani å mä tä kä re. Ndahoya gwä tä kä rä ka gwa timu ä no ya kä goco, ndahoya gwä tä kä rä ka nä ndå wa Farå na må thoni ona må ndå wothe å rahå thä ka nä getha mä tambo ä no ä kinyire må ndå wothe. Ndagå cokeria ngatho nä arä a marwarä te tondå må thä nä mekwamå kä ra kå hona, ona arä a marä ruo-inä Ngai witå nä å kå mahonokia rä twa-inä rä a Jesu. Ndagå cokeria ngatho ndagwä ta nä getha å thiani hamwe na ithuä nä kä o twä hamwe ithuä tå kuga ihoya rä a mwathani ithe witå wä igå rå rä two rĩaku nä rä amå rwo å thamaki waku nä å ke o rä a wendete we nä wä kwo gå kå thä o tå rekwo kå igå rå tå hä o må thä caå tå igana no tå here mehia maitå o tå rä tå hagä ra matwä hagia andå gatware magä rä-inä no gå tå nä kä tå ngä ru-inä ndå thamaki-nä waku ona hinya ona kå gocwo tene na tene. Amen. God
Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndire ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthegi waku ni cihoreragia niguo gwikira Jehova niwe muriithi wakwa tarugambirwo thimu yaku hihinya *860*380# o muthenya wa Sunday kameme kayo kamwige tukuihuragira itaha ria muoyo Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itaha ria muoyo andu makahonoka andu magetekia Ngai uyu ogotiri we wa kirathimo we wa mwanya arotura tuine hamwe na tururumie mwihoko itaha ria muoyo kuma thinacara kinya thaa 4 kameme weekender. Bishop Michael Wanderi ni arakunyita ugani kanitha-ini wa CFF Kiambu Town. Ni service yakwa kwa maguta makwa mukiro toga na kunanga menyororo iria tumite wira wa moko maitu ndugathie na mbere family-ini citu na biacara-ini citu na tutaukwo ni kigitumaga twage kuhingia maundu maria twathereirwo na mariago ni arugi na araguri. Ni goka witikitie tuthaithe Ngai hamwe nigetha tuohorithie tutwike agutherema thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ayubu 36 muhari wa 11 mange muigo na mamutungatire marikaraga uturo mari na thayo na magashire. Sunday no yokite mweri 28 kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kungethera posta thutha wa KK Towers kwanjiriria thaa 2 cia rucini. Inyuothe muri anyiti ugeni Kameme weekender. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Siragia de maco y ñererio, de demasiado boga en
na kuruirira na gutura muoyo wakwa ni maciaro irio ndo ingikiuga mwathani arogocwo gutura wega-ini wa mwathani Jesu akemera ni njokagia ngatho akamuhoera ngwatanĩro rũtũro na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe ũtuĩke tawa warĩre thĩ yothe kuonia rũciaro rũrĩ rũremu rũtũrĩku rũtangĩcungĩka maũndũ-inĩ mothe ahũra kĩmera nĩ njokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro rũtũra na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio gũtũra muoyo wakwa nĩ maciaro irio ndo ingĩkiuga mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa mwathani Jesu ahũra kĩmera nĩ njokagia ngatho akamuhoera ngwatanĩro rũtũro na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Ugura ndemogora na thakame ndembohithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra kabisa kina Abednego kũinamĩrĩra mũhianano aikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia aikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia iye ndĩmũgũra ndĩmũre na thakame ndĩmũhithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra tũinũke gwitũ kwega amwe magatigwo makĩria thiĩte kũ amwe magatigwo makĩria thiĩte kũ ndĩmũgũra na thakame ndĩmũhithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Israeli kwagĩa ng'aragu ndukata mwathani
thakame Nĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Mũthenya ndĩrakabathathia coke tũinũke gwitũ kwega amwe magatigwo makĩria thiĩte kũ amwe magatigwo makĩria thiĩte kũ ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra harĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 million kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom, for you. Mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai akoragwo akĩgwatia ngwatio. Nĩguo ahuririe ciana cieri. Ndarĩ nda ya kamwana gaka nini ndahereirwo hema-inĩ. Aya manoka mena maithori maingĩ ma ngoro magĩetha andũ ao arĩa morire mĩaka mĩingĩ. Ndaigatwo tũkũngĩthi gũcaria ũraro kwa mũtumia wĩtagwo wa Ndung'u. Na ithuĩ tweta kameme kayũ ka mũingĩ na tabarĩra ya njanjo tũkahungura bũrũri mũgima tũkamethera andũ ao na tũkamanyitithania tũgacokia mwĩhoko ona gĩkeno thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao. Na nĩkĩo niĩ ndagĩtarĩ wa njanjo Manyarĩ ndĩrakũnyita ũgeni mũthenya wa Saturday kwambĩria thinacara cia rũcinĩ Kameme FM na Kameme TV thĩinĩ wa njanjo ya mũtũrĩre. Kilifi tumewasili. Sasa unaweza kuburudika na Star Times DTT kila eneo la mji wa Kilifi. Watamu, Matsangoni, Barane, Jaribuni, Tuva, Takaungu, Dindiri, Bomani, Chasimba Hill, Kibaoni, Kaloleni, Mbunyi, Kikambala na Mtwapa. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder, uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. India
Jesu rĩahonokirie gatĩkanĩria thĩinĩ maraikarie mũrĩithi Jesu rĩahonokirie na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Maithori magathira mũthenya ũcio nĩyo noguo ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ. nĩguo mũndũ etĩkĩrĩke gĩatene igongona rĩa njino nĩguo mũndũ etĩkĩrĩke arĩinĩrwo
arainero Jesu arainero Jesu tumukumbia tumugoce Jesu arainero Jesu arainero Jesu tumukumbia tumugoce Akite maundu makugegania arora maundu akite ukore akite maundu makugegania arainerwo Jesu arainerwo Jesu tumukumie tumugoce arainerwo Jesu arainerwo Jesu tumukumie tumugoce Mitambo ya kameme kayuka muingi Makeringaro Jorodani Tokale na itorare Jeriko Yarigiceirio na rũthingo rũnene Yarigiceirio na rũthingo rũnene Rũthingo rware rũnene rwa Jeriko Rũkĩmomoka Thĩinĩ wa Jehova mũnene wa ita Ĩni rũkĩmomoka Thĩinĩ wa Jehova mũnene wa ita Ituvanderire mũrũ wa Nundi Iturarĩrĩ nĩndĩrĩ andĩte Sainĩ maku Joshua tiga guoya Rũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwatha Rũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwatha Rũthingo rware rũnene rwa Jeriko Rũkĩmomoka Thĩinĩ wa Jehova mũnene wa ita Rũkĩmomoka Thĩinĩ wa Jehova mũnene wa ita Magĩthiũrũrũka mũthĩ wa mbere wa kerĩ wa gatatũ na kana gatano kinya gatandatũ mũgwanja Jehova kĩonania mũgwanja Jehova kĩonania rũthingo rware rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka thĩinĩ wa Jehova mũnene wa ita ĩni rũkĩmomoka thĩinĩ wa Jehova mũnene wa ita
muteithia inyuĩ kumaga njĩra-inĩ cia Jehova mamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie andũ mathĩna baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene. Jehova arauga mũngĩigua watho wake na mwathĩke mũrĩa thamaki mwĩthĩno na mũmathino mũgathamaka rĩngĩ thamaki-inĩ wake tene ona tene. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie andũ mathĩna baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene. Tondũ thingu nĩguo thogora wa muoyo thingu nĩ thogora wa mũtũrĩre wakwa rĩrĩa ndĩ thĩna ningĩ ona ndoima thĩna. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndauma thĩna baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene. Kwĩhumba mwĩrĩ muoyo nĩ wa bata gũkĩra irio cia kũrĩa na mwĩrĩ gũkĩra nguo cia kwĩhumba. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie andũ mathĩna baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ niĩ ngetwo Paul Producer. Oh goza. Oops. Njokere. Aigua kiuma na mahanjam. Nĩguo ya tũcokere. Niĩ ngetwo Paul Producer. Na niĩ ngetwo Mũthoni Mũrathime. Yes. Na gũkũ no Ngai mũtheri. Na ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũka mũingĩ nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria we wĩ kũrĩa kwa Facebook we ũratwandĩkĩra kũgerera 20014. Asante sana. Kũu ũrona ũnao. Nĩ ndona mũndũ ũgĩtwo Njeri wa Gathuri kuma Ndĩia. Nĩ ndona Samuel Kĩgamba kuma Ngarariga, Maureen Kahiga, nĩ ndona wa Mũindũri Amoskito Gĩtonga na mũndũ ũgĩtwo Alvis Njoroge na Peter wa Nairobi. Yothe me kũrĩa mwena wa Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook live. Yes. Wow. Na nĩ ndona Thomas Mũthondu Kabura na Johnny Pianist. Nani ngũthũke kũrĩa na nĩ ndona Mustafa wa Ngarariga nduka-inĩ. Acio othe me kũrĩa Facebook live na Grace wa Naivasha na Waweru wa Digital na George Gure. Asante. Yes. So akuria nenda kuona Samuel Maina Mataiga, asante sana. Monica Wateri nenda kuona kuma Korea Dagureti. Nganga wa Suzana, asante sana. Modogo toka Maua Chapo. Dave wa Shurere, asante. Modogo to Mato wa Kikuyu Gatune nenda kuona Ibrahim Dungo, asante sana. Evangelist John Kibe Joki kuma Korea Daga Muranga. Nenda kuona modogo to Simon wa Strawberry Dirango, asante sana.
Benson Gashuku asante hamwe na mundu gwitwo Philox Mugai akajira mitambo-ine muno na mundu gwitwo Peter wa Gashosho MC asante sana. Na Paul ni ndinatumirwo ngeithi no muthuri ndirio ni Samuel Kigamba je muthuri ucio etagwo Mburu wa Meja ekuria mwena wa Ngarariga. Yes. Ndinatumirwo video ni ngukuonia arauga gatuthikagiria kuma rucini no ni araugire atuthikagiria muno nginya utuku ngiwa muyo murathime muno wa Mburu wa Meja no maririkanie by the way githaa kiho by the way mathaa mangi makinya ni turionana muthikiriria na ha niho tuhuraga thimu ugetia rwimbo na tukamenyana. Yes. Yes. Kinyambe ndehe biro 2-3 sure nigetha njokererie na kigoco makeria gathucokererie na kuigua kiugo guku nigwa Kameme Kayuka muingi. Angikorwo ni uracari handu ungigura mbegu cia mboga cia kienyeji ta managu saga na ingi nyingi na thogora mubacirire cera duka-ini o yothe ya Tupande by 1 Acre Fund. Uhoro makeria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi. Chuma moto mitambo-ini ya Kameme. Atiriri wewe uguraga token cia thitima ri ni wewe tini unafatara ku update token meter yaku. Uhoro makeria ikaroha mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Kayuka muingi ni wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka aichamuka kuigagara homoka otafarira ni nyongere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwa Men na muthekie gei hinashara ginya thaa inya karike kengi tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uku aichamuka na muthoni wa Kiruba na Chef Gathemba thaa inya hinya thaa inyanya wagashi mona ne komoza kuigagara na Fire Dennis na Goni wa Thuita thaa inyanya ginya thinashara najima na hamu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua ndani homoka na Man Simon na Kata thinashara ginya thaa inya utuku Kameme Kayuka muingi ya muago leo ni 4 times stronger. Asante mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi. Welcome back nigeto Mr. P kana faru producer na nigeto muthoni murathime. Yes. Ko wa team team Kigoco maroga atia we ni gutukire ndana mundu geto Engineer Tash Morio Liza ndana mundu geto Shege Morris ndona Moas plus 254 koiga Limuru well represented Vigi Cowgirl ndona mundu geto Pius Karige akauga titago huko kuma gwana ndona mundu geto Shege Silver Mist wa kuria Ruiru bypass ndona Humphrey Gemini koiga tuned kuma thedego wa Kiambu na ndona Sir Eliod ndona mundu gwitwo na ndona mundu gwitwo Gideon Kiogora. Asante. Yes. Grace Ian kuma kore Riyadh Saudi Arabia emetaboine muno. Juliet Joyas ona venida kuona Grace wa Naivasha asante sana. Mundu gwitwo Anthony Jega hamwe na mundu gwitwo Maureen wa Kahiga kuma kore mwana wa Saudi Arabia asante. Maina kana MK Maina kuma kore mwana wa Nyadaro nida kuona hamwe na mundu gwitwo Mr. Njagi emetaboine muno. Guge wawe ira nida kuona kuma kore Bonita Zuri Kwale County. Udogo ito Chege Morris asante sana. Vijika Ogalneda kuno nawe hamwe na mudogo ito D Brownie hamwe na mudogo ito Wangoe wa Kimani kumakore Kagema Murangane da kuno muheder producer asante sana hamwe na mudogo ito Waweru wa Digital na Kigaba kumakore X-Guard Security Services. Na nwangitha ni mundu gwitwo Kimani wa Watheka ekuria Rongai na ndona mundu gwitwo Mburu Karige wa Mburu na mundu gwitwo Grace wa Naivasha na Samhong acio me mwena wa Kameme FM official thini wa Facebook na nwangitha ni Diko Gerard Maina Kingori ndageithika kajire mitambo-ini muno
hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Emi Felix ka Anderson onake nĩ aratũthikĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo twatema marĩtwa Joram wa Gĩkomba nĩ akũgeithia mũno. Nĩ ndageithĩka mũno, nĩ wageithio nĩ Kefa Kinyozi me mwĩcirigĩri na his wife Agi Kefa kabisa. Na rĩu hatarĩ maũndũ maingĩ nĩ tũtĩkĩte mwana wa studio gũkorwo twĩna ndungata ya Ngai Pastor Paul Kagunya kuma kũrĩa Priesthood Ting'ang'a. Karibu sana ndungata ya Ngai. Asante sana. Karibu sana. Agakena mũno nĩ gũkuona. Ting'ang'a kwero atĩa? Ting'ang'a kwega mũno. Tũragoca Ngai. Oh yes. Tũratũtungata. Amen. Tũrahingia kiugo gĩake. Oh yes. Twĩna ũthingu na ũtheru. Nĩguo. Ũhoro ũrĩa wa ma. Amen. Tũkenetio nĩ Ngai. Asante. Tũratwĩka wega. Amen. Amina. Karibu sana. Asante. Niĩ ndĩ mwega ndĩ mũhonoku na ndakena tondũ wa Coastal nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Paul the producer na mũthoni na timu ĩrĩa yuma ya Kĩgoco. Niĩ mũthikĩrĩria wakwa wa Kameme FM teko Pastor Paul Kagunya wa kuma Priesthood ya Ting'ang'a rungu rwa Reverend Mwangi Zakayo baba wakwa na Dr. Bishop JJ Getahi kuma kũrĩa Priesthood ya Kahawa West. Ndoka na kiugo kĩa Ngai na nĩ njũĩ Ngai witũ na gũtũrathima na twĩke wega na tondũ ũhoro wa Ngai naguo nĩ mũgate ũgayanagwo o gĩcunjĩ o gĩcunjĩ. Nĩ njũĩ nĩ gũtuĩka mũgate waku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ gũtuĩka irio ciaku, nĩ gũtuĩka rũgai rwaku, nĩ gũtuĩka rwĩga rwaku, nake Mwathani arotũtongoria tũhote kwaria. Twakwaria ũhoro Paul wĩtagwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ na njĩra ona okorwo nĩ magĩrĩrie tũhetũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũgũthoma kiugo kĩa Ngai na nĩ njũĩ Paul tondũ nĩ wĩ Gĩkũyũ ndũngĩandĩkwo media-inĩ ya Gĩkũyũ coke ũkoragwo atĩ waria Gĩthũngũ na ĩna mĩena yerĩ Bibilia ĩyo na mwena wa Gĩkũyũ na mwena wa Gĩthũngũ. Ũgũthomera ibuku rĩa Ndari 20 kuma mũhari wa 16. Ndari 20 kuma 16. Ndari 20 kuma mũhari wa 16 ĩkauga atĩrĩrĩ. Ani menore Eria koyoro cio. Nĩtũĩ kaĩire. Ambia hau harĩa thĩ mwena waku wa motho. Ndamiona. Nĩtwagĩkaĩire Mwathani atũteithie. Nake agĩtũigua. Nĩguo. Agĩtũtũmĩra mũraika ũrĩa watũtongoririe. Agĩtũruta Misiri. Nĩguo. Rĩu twĩ gũkũ Kadeshi, itũũra rĩrĩa rĩrĩ mũhaka-inĩ wa bũrũri waku. Ndagũthaitha twĩtĩkĩre twĩtĩkĩrie tũtuĩkanĩrie bũrũri waku tũtigũkĩrĩra mĩgũnda-inĩ kana kũrĩa kwĩ mĩthabibũ ona tũtikũnyua maĩ ma ithima cianyu tũkũgera barabara nene nginya tũkoima bũrũri waku. 18 ĩkauga atĩrĩrĩ no andũ a Edomu makĩmũcokeria atĩrĩ mũtigũtuĩkanĩria bũrũri witũ wona mwageria gwĩka ũguo tũkũmũkĩrĩra tũmũhũre. Mũhari wa mũico wa 21 ĩkaiga atĩrĩrĩ tondũ andũ a Edomu nĩ magiririe Isiraeli matuĩkanĩrie bũrũri wao, Aisiraeli magĩkĩgera njĩra ingĩ. Amina. Tũkinyia hau kiugo kĩa Ngai nĩ kĩndũ kwaria na njĩra nguhĩ mũno ndeka iria ndĩna cio nini na njũĩ gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ mũtũrĩre wa mũndũ. Andũ a Isiraeli moimĩte kũndũ kũnene mũno magakinya Kadesh, moimĩte thabarĩ ndaya, moimĩte ũgatageria kanene mũno na mĩnyamarĩko mĩingĩ. Hau rũgongo thoma mũhari wa 14 gũkorwo nginya 15 yugaga hĩndĩ matũmire marũa kũrĩ mũnene wa Edomu maandĩkĩre makĩmũra we nĩwe tũnyarirĩkĩte tũkamenyamarĩka kũrĩa maithe maitũ matũtũrithia Misiri tũgĩtangĩkĩra kuo tũgĩthĩnĩkĩra kuo na rĩu Ngai witũ nĩtũmũkaĩire mũno na agĩtũigua. Rĩu tũkiumĩte kũraya mũno tũgatuĩkania werũ tũgatuĩkania kĩrĩti nyingĩ twĩ haha mũrango-inĩ wa Kadesh o hakuhĩ na bũrũri na mĩhaka-inĩ ya bũrũri waku. Twagũthaitha wĩtĩkĩre tũhetũke na tũtikũhutia kĩndũ kĩ mũgũnda, tũtikũnyua maĩ marĩ mũgũnda kana ithima-inĩ, na twĩkorwo nĩtũkũhutia maĩ macio nĩtũkũrĩhana mbia citũ. No andũ a Edomu makĩgiria andũ acio magatũrĩkania, no nake Ngai witũ agĩtũma njĩra ya igerero na agĩtũma njĩra yao mahetũkĩre na magĩthiĩ kũndũ kũngĩ kũrĩa mathiaga bũrũri wa Kaanani. Ngwenda gũkwĩra mũthikĩrĩria wakwa ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ umĩte o thabarĩ kanene, umĩte o kũndũ kũnene mũno thĩinĩ wa ũtungata, umĩte kũndũ kũnene mũno thĩinĩ wa kĩhiko, umĩte hanene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, umĩte hanene mũno thĩinĩ wa biacara yaku, umĩte kũnene mũno thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe wĩkaga. Na ndĩraria na mũndũ ũtukũ wa ũmũthĩ, mũndũ wĩ mũrango-inĩ wa gũtũrĩkania werũ ũmwe tu akinye kũrĩa athiaga, no kĩhingo-inĩ kĩu arũgamĩte onokorwo nĩagerete mĩnyamarĩko mĩingĩ nĩagera akora andũ magiria ahetũke, akora andũ maragiria tuĩkanie, andũ maragiria ahetũkĩre kuo. Onokorwo Ngai witũ nĩateithĩtie tume werũ mũnene
he andu twakora murango-ini wa Edomu haria Kadeshi magirie tuhote guturikania ndakurehera ndumiriri utuku wa umuthi gukwira onoko ni umete kunene atia hau utigaritie no hanini na murango ucio urugamite thiini waguo Ngai ni agutuma uturikanie thiini wa ritwa ria Jesu nije kwaria mundu na gutukwo muthi na mundu umete kundu aiga nigerete kuraya ni ndugatite muno ni njigate giiko-ini giki muno miaka njigate kuo ni miingi muno no rire wathie kumira nginya guthaithana kwethanitwo ni andu acio Isiraeli kwari kunene ati twitikirie tu tuhetuke na kwage tungioa thiini wa bururi wanyu tukuruta thogora witu na tuhuthire mbia citu tuhote kuriha kindu kiu no andu acio ni maregire kuri andu Paulo matura miturire itu mendaga tu otumathaithe mendaga tu tumainamirire ona twamaturĩria maru ni maregire gutwitikiria no ni kwenda kwira muthikiria hwaini wa umuthi na ule mitambo-ini ya Facebook anjiroreire njuge hwaini uyu no tukuyu ona ko ni makirite makagiria tuturikanie makiria makagiria tutikuhegerera handu hau ayena gitumi gitu ya guturuta kuraya ndugucoka Misiri kuria waturaga ndugucoka weru kuria waturaga hau urugamite uhingiriirio ndugucoka kuria waturaga Ngai witu na njira ya riumiriro hau urugamite maundu makogiteire hinya mbere yaku ni kihingo thutha waku ni mutengeria ni thu na andu aya Edomu ni magirio hetuke onoko ni kugothe umite ni njui hau urugamite no wende guturikania wingire no ndakurehera mugambo mweru ndakurehera njira ingi njeru mandiko ya vasuni yugaga atiriri nake Ngai ithondeka njira ingi ya kugererwo ni mbari ya Isiraeli to ndangiatiririe thabari yao kuria marutira kwari kuraya reke ngumiririe na ngwire horo wa ma Ngai ndabangite gugutiria Ngai ndabangite gucokia Ngai ndabangite gukwanangira Kadesh ndabangite gukuragira hau urugamite ndukae gukua ngoro agatia mandiko maigaga ũũ hindi andu aria mai na mangu mariana makire magiciria tumete kundu kuri ng'aragu muno na kundu tindikitwo muno ha tuikarite hena thina tuikara ni tugukwira ho ni twitikaniriei undu umwe twacoka thwa ni tuguthira ni ng'aragu tuikara ni tukuninwo no twathie mbere itu kwina muhirega wa Suriata aria othe makuite utonga no tuingira ni meguturaga no makiana tunyitana imoko ona twina mathuoro uguo ona twina maguoro uguo ni tuingira itura riri oko ni meguturaga rekei magaturage oko ni megututuria muoyo rekei matuturie muoyo toka kweria ngoro ya mundu irarigwa guthie mbere gucoka thutha kana guikara ro hau no ni ngukwira ũũ ndugukwira giikaro-ini kiu ndugukwira thiini wa stress iyo ndugukwira thiini wa thina-ini ucio ndugukwira handu hau ikarite twamatua thie na mbere ni kuo korwo kuri kwega thutha gutiri kindu kia kiumaga kuo kira thutha waku ni thu na no Saitani okumite thutha okite na virus ya thitango okeiga ndungiturikania Joshua thiini wa Zekaria 2 mandiko maigaga atiri Zekaria 3 ati gutiri hindi Joshua rugamite mbere ya Ngai witu akimuhe thumbi hagire Saitani thutha wake wakuga mundu ndagiriire nguya ni weri maroro thutha waku utikoragwo kindu kingi ukoragwo na Saitani muthitangani ukona musirithania mundu rauga mundu wena giko mundu ni akite waganu muno mundu ni arutite ihu mundu ni anywete muno mundu ni akombete mundu ndagiriire no ndakwira hwaini wa umuthi na utuku wa umuthi okorwo uretigirite ndugetigire hindi ingi thie na mbere kuna kiama thie na mbere kuna njira njeru Ngai uria wi mbere yaku atuaga ihingo Ngai uria wi mbere yaku atuaga mirango Ngai uria wi mbere yaku atuaga ihingo amunyaga ciothe mathaa 15 wari 13 aiga kiria atahandire thiini wa ritwa ria Ngai ni amunyaga na miri yakio na nikiondoka kurehera ndumiriri we kurora njiguira we kurora njirorera uri ndukae gwetikira gukwira hau ndugetikira guthirira hau urugamite ndukehugure thutha ndukehugure mwena wanduka situation iyo we nayo wahota gukua ngoro werora kuria umite ucokore haria uri ni ugukua ngoro werororo mbere tondu kira kina bata ni kuria urathie no ti kuria umite ni kuria urathie no ti haria uri ndahoya Ngai wakwa Ngai wa kigongona kia matu-ini arotumuhote gukinyukia uturikane ihingo ciothe thiini wa ritwa ria Jesu ona ko Edomu ni giritie Edomu ni turikinerete tugerere kuo ona ka tugerere hau mare tuona tugerere yena njira ya gututurikaniria yena njira ya gutuma tumire we kuri ori na kuhoera Ngai haria othe urugamite hagia njira ya riumiriro thiini wa ritwa ria Jesu aria matutengeretie mativangite kindu kingi mavangite gutunuha mavangite gutunina aria maraheana muhuhu mavangite kunina kihiko giaku muturira waku biashara yaku no ndakurehera ndumiriri hau tiho guthirira hena njira ingi ya kumira Ngai ndakurehaga hau hari haku
kugerera na tone maima na njira ndugatindio ho ndugatindio ro hau thie njira ĩngĩ ya kugererwo Ngai nĩ egũkuonia hĩndĩ ya Ibrahimu ambatire na ndũrũme kĩhiga na ithaka kũrĩa kĩrĩma igũrũ akaruta igongona mandĩko maiga atanamũthĩnja atanamũtinia mũtwe mandĩko maigaga akĩro wĩhũgũre mwena waku nĩ ũkuona ndũrũme yatete kĩhinga-inĩ na angĩkohe mũndũ wĩ haha arigwo nĩ kwe kũrora kwenda gũkũra wĩhũgũre na mbere utiga kũhinga maitho nĩ maithori ĩtĩkĩra kũrora mbere gwĩ kĩndũ kĩega kĩ mbere ĩtĩkĩra kũrora mbere maũndũ mega mekuo ndũkae kwĩhũgũra arĩa me thutha waku no marĩa na ngũ iria-inĩ no arĩa me mbere yaku nĩ mbũtũ njene ya araika ĩrĩa gũkuĩte ĩgũtwarĩte ĩgũkinyie kũrĩa ũthiaga he ũndũ ũmwe ngũkwĩra wama ũtarĩ wama na ũtarĩ wa itherũ yatĩ kũrĩa ũrathiĩ ndũtĩrio nĩ mũndũ kũrĩa ũrathiĩ ndũtĩrio nĩ kĩndũ no korwo ũrĩa ũreciragia no ũkuĩte bendera yaku nĩgetha amĩrirũkie ũrĩa ũreciragia no ũkuĩte maũndũ magũkũhetũkia ona nĩwe wĩ wabici no agĩtũma wĩingĩre no ndoka gũkwĩra nĩ ũringaringĩte mũno ndarĩ arakũhingũrĩra acoka kwĩhe thureti watũrĩkanĩria haha nĩ ngũkũhũra ona ngũnine mandĩko maigaga akĩmera mwageria nĩ ngũmũhũra ona ndĩmũnine he mũndũ wandĩkĩirwo akandĩkĩrwo thureti akĩrwo ndagwatha ũũ ndakuona itũũra rĩna nĩ ngũkũhũra na nĩ ngũkũnina na nĩ mandĩko maiga mwari wa twendi nake mũndũ wa Edomu mũnene wa Edomu agĩetha mbũtũ ĩgatharĩkĩra Isiraeli no kĩrĩa kĩngenagia nĩ ũũ hĩndĩ ya mathaganirie mbũtũ atharĩkĩra Isiraeli nake Ngai oro hĩndĩ ĩyo akĩmenya nĩ agaconoka magũkinya kũrĩa mathiaga akĩmenya ndekũhingia mĩconi akĩmenya nĩ mwathagania mbũtũ na niĩ ndahoya ndatangatha njĩra ĩrĩa kũgerwo nĩ andũ aya tiyo mũramahũrĩra nĩ ngũmonia njĩra ĩngĩ mokĩrĩte mũno getha matindĩke andũ acio marege gũtũrĩkania no nake Ngai o sekendi itarĩ nyingĩ agĩthondeka njĩra ya Isiraeli ya kũgerera no kwa arĩa marakũhũra arĩa mathondekete batoni mathondekete gĩcambio mathondekete mũkanĩrĩro mathondekete maheni mathondekete thitango o rĩrĩ marĩkia o rĩrĩ maruta maratathi o rĩrĩ maneana bairo o rĩrĩ mandĩka petition nake Ngai akandĩka acio kaira mokĩte nĩ kũmũgeria njĩra ĩngĩ Hamani hĩndĩ arũgamĩte arĩ o mũrango-inĩ wa kũingĩra kwa mũthamaki nake Moridekai arĩ o mũrango-inĩ o kĩhingo kĩrĩa atũraga no mandĩko maigaga mũthamaki agatoro akĩũria no wĩ mũrango-inĩ tondũ arĩa matũthitangaga maikaraga mĩrango-inĩ getha metere maheane anja ĩrĩa ĩtarĩ yama no mandĩko maigaga Hamani na maratathi abangĩte aharĩrĩirie na athondekete makwambithia Moridekai ona kũmũragithia mũthamaki akĩũria nĩ kwenda ũnjĩre maũndũ marĩa mũndũ mwega ũkenetie mũthamaki ekagĩrwo rĩ makoragwo marĩ marĩkũ nake mandĩko makaiga akĩheana mothe he handũ handĩkĩtwo into bracket handĩkĩtwo atĩrĩrĩ agĩciria nĩwe kwaueria maũndũ mothe mega marĩa eciragia nĩ make no nake mũthamaki akĩmwĩra ũguo wothe wauga ũtegũtigĩra kĩndũ orona kĩ ume na nja woe Moridekai mwambie mbarathi ũthiĩ mbere yake ũnyite mũkanda ciugo icio ciothe waria ũthiĩ ũgĩciaragia ndũgatigie ona kĩ agĩthiĩ agĩkora ũguo kwĩ andũ marũgamĩte o hakuhĩ mũno nawe ona nĩ marakuona ona nĩ marakũigua mũkayo maraigua mũkinyo waku maiguĩte ũgĩthaithana ona nĩ moĩ ũrĩa kũrĩ ikara no ũmũthĩ ndatangatha matihota gũkuona tondũ nake Ngai ena njĩra ya riumĩrĩro tondũ nake Ngai ena njĩra ya riumĩrĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndakũhoya mũthikĩrĩria ndũkae kũinaina ndũkae kũmaka ndũkae gũtuĩkana ndũkae kuona kwa gũthira Ngai ena njĩra yaku ya riumĩrĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Mwathani na ũndũ wa wega waku na hinya na ũhoti waku na kĩrĩgĩro kĩa twĩna kĩo nawe ndahoera thikĩrĩria aya neroria gĩthomo kĩa ũmũthĩ njĩra yao ya riumĩrĩro ndũkareke hingwo ndũkareke tendere no njĩra ya thũ ciao ũmĩtenderie no mĩkĩre nduma tĩkĩra matũrĩkanie na mone wega ũrĩa mũrwaru ahone ũrĩa ũtarĩ agĩe rũtemana mwĩhoko agĩe rĩtwa-inĩ rĩaku Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũguo nĩ gũtwara nĩ gũkanitha ũthũ kiuga amen amen. Thank you so much Pastor Paul Kagunya nĩ ũndũ wa kiugo kĩega na rĩu ngwenda gũkũhe kamweke gaka ũgeithia andũ erĩ atatũ ũgĩtũmenyithagia kanitha wanyu wĩha na mĩtaratara ya gĩthomo ndaririkana kana ndamenyithio rũciũ mwena gĩthomo kĩnene kũrĩa mwena wa nĩ Nduberia rĩu ũtũmenyithie maũndũ mau mothe
Thank you so much Paul. Yes. Kwenda utangathira muthikiriria wa Kameme FM akanira witu kuria Ting'ang'a uria hujagia we Nairobi kwa ngari cia kaka kia Githuguri direct umire Ting'ang'a Hamato Thorora Mine no ndungata rungura ndungata Reverend Mwangi Zakayo na no mutungatiri wa kanitha wa Kamuteini na muthenya wa rucio mathaa maria matigite manini turi githomo kinene muno Haduberi Stadium na ni hodai mangioka kundu guku no ho ndacoka to no ho mahereria mothe marekirwo rucio thaitho cia rucini nginya thinacara ya hwaini turi githomo kinene muno Duberi Stadium kiria ndungata ya Ngai Reverend Mwangi Zakayo Ngai amwariirie twike githomo kiu ni githomo gia kurathima tiri na kuohora tiri kuohora maritwa kuohora irumi na kuohora migambo-ini ya mbari migambo-ini ya mihiriga kura wana oherwo kura wana tindikirwo tirio wana rumo ndukanagie kindu ndukanagie githata rucio ruru rake Juma mweri 27 thaitha cia rucini nginya thinacara ukana tiri wa kwanyu ukana ucio murwaru kana ucio wina macira kana matari maku mama guthoma maria wathomio nduonaga wira ukandungata ya Ngai ekou na Bishop JJ Gitahi ekou marathime maundu mothe wohoke kihiko kiohoke tiri rathimeke maundu mothe magirire na tondu njira nirigaga moni makora igwa karigwo ni njira na moni oragia ngagerera kunginya Duberi Duberi ire Kiambu town o hau rugongo no ni tondu wo huthu wa communication namba ya thimu 0728 64 77 67 0728 64 77 67 na mbio no kuhe direction yothe na nego kuonia haria hothe gakinya na mundu makage na toro cio tu ithi kurikiria hero cio Juma na Kiumia kana cio cia Priesthood ka West ya Bishop JJ ka Muteini Karigirigiti na Ting'ang'a na ciothe ci Kenya itigathomwo kanitha-ini twathoma Duberi Stadium rucini thithatu nginya thinacara hwaini. Asante sana, karibu sana geithia andu eri atatu na ni ndu horo ucio to ndamia he andu mehare kiharo mathikiriirie Reverend wakwa Ngai akurathime ndakugeithia tondu wa undumire actually no undumire njukithini wa boyo ya kurathime mutumia wakwa na ciana ciakwa ndamatigamagia ndikoma watuhunjirie muthuri wakwa Jeni wakwa kuma kuria Kiambu ya kurathime ndoka na ndungata yake itwa Pastor Susan, Pastor Mary, Pastor Judy na wengine wote ya marathime na ari othe mathikiriire my brother damu na haita Pastor Paul Kagunya kuma kura Githura ikora Kasarani ari othe mami tu ndauna kinjira ni ndaigwa wika meme ya kurathime kuma kura gatundu gitwe nyina wa mugo God bless you na andu Ting'ang'a othe kanitha wa Priesthood God bless you sana amen. No ageithi ni mundu gwitwo Faith Jogu kuma kuria Saudi Arabia ranjira ni cousin yaku ucio ni horo wama ati maguthikiririe muno asante sana na mwakigia na githomo kiega ucio na muthenya wa Sunday amina ino ni mitambo ya Kameme Kayuka muingi na ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari kuraya.
sonde otiganete Ire na okende otiganete Ire na okende otiganete Sonde otiganete Sonde otiganete Ire na okende otiganete Ire na okende otiganete Ene morata mwega onyedete Jehova Ngai morata wakwa na yoaga na daseragero okaga oendera yagirire nione kogo kumia Ngai monyobi okiona goitareke na thĩno ĩkori akuba marĩa mbarario na ciaku mbona ũgacinda ciaku Ikuragia Ngai wakwa thieteko Umaumagĩra tũndwa twao Jehova Ngai ndoka ndũmũria Niene kũgũkumia Ngai mũnyũmbi Ũngĩona gũitarĩke na thĩno Rĩtwa rĩaku Baba rĩa mbarario Na ciaku mbona ũgacinda ciaku Elimona nyalirwa nevena Aragunyota na ya kweuba Wetaga baba no kadoboya Ngai mũnyũmbi Ũngĩona gũitarĩke na thĩno Rĩtwa rĩaku Baba rĩa mbarario Na ciaku mbona ũgacinda ciaku Elimona nyarirwa nevena Naragunyota na ya kweuba Wetaga baba no kadoboya Nine kũgũkumia Ngai mũnyũmbi Ũngĩona gũitarĩke na thĩno Rĩtwa rĩaku Baba rĩa mbarario Na ciaku mbona ũgacinda ciaku Ruka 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 Wakinya thaa inya mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ Jumatatũ nginya Gatano. Good morning. Mwakaruba aka Baby Two. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Shajamoka. Wenu wajerire kule tuwate nisikara muno kana ite gatheru kana itanu no atire gathi thabari ndaihu ukinya kwambira akiambia gucanjamuka Jumatatũ nginya Gatano mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa, Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 million kila wiki au grand prize ya milioni 5.
tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom, for you. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge Akeduta kurere ndakare kideria ikakera kyoyetega kebole Nini adoreira mwana nini adoreira Parasila na mayaria kaotanera Yugete libere ake no demo kumbirie Nakosa gerita yake tono edekai Dirikaga Oigira ne oliva na diamega ya beria na maisa ya gotorate Nini adoreira mwana Nini adoreira para silana magalia katanera Yugete libera que no debo cumiria Nango segare toria que todo anegai Nike de buena que cunda garoroka Agira de oliva Nike omega Ya bereria ona moiso Wagutora de to Nini adoreira Para silana maeria kaotanera Yugete libera Que no debo cumiria Nango sagare toria que todo de kai Nike de meo que cunda garorokaga Oigira nebe oliva na nike omega Ya piriria na moiso agutora zito Ya duireira mwathani Ya duireira para selena maeria kaotanera Yugete libera que no debo cumiria Nengo sere tuare que todo dekai Enguri furoli mwage que no quiero Yale makai malo kode Eumete uira Agatoroke Eli kore kuroni Mwano agi que no quiero Uria ugatoro Yale makai malo kode Eumete uira Agatoroke Jesu ne mwathani nawe amethuru oiboraga nigega kothe nikunengete aira aria mekubora ati Jesu ne mwathani nawe amethuru oiboraga Maiga, Stefano,
makane maikirio umwethe Ngai witũ nĩ mũhotani ciana cia Ngai thiaga imwe na ũgĩ tondũ nĩ kũrĩa ingĩ maromereire gĩkundi makiugaga nĩ watho maromereire ciana cia Ngai thiaga imwe na ũgĩ tondũ nĩ kũrĩa ingĩ maromereire gĩkundi makiugaga nĩ watho maromereire Diokyo, upa mwere haro Idoke kwa geza, uka uroke Mwadhiane kwa, kirato gikaro kamae Aleluto diokyo, upa mwere haro Idoke kwa geza, uka uroke Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi ni twacokereria na ngatho cia mwanya muno makiria ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria ku muthoni no na urona live ni ndona mundu gwitwo Janet Shiko Karaja Jose ni ndona mundu gwitwo Gracie wa Naivasha sa Eliud ni ndona mundu gwitwo Liza Angel Alice Karemia kayuga kigosho iko top ni ndona Mary Wanjiru Gatavi wa Mugo Webu ni ndona mundu gwitwo Anita mamake Felix akoiga say hi to Apostle G na ni ndona Sam Hong na mundu gwitwo Sam Karuga ni kajampa kuma Atlanta Georgia yes na idhare yao makiririkane mothe tukimahe kanya matigatege tule mitambo no githi no mundu gwitwo Morin wa Kahiga ndagithika muno ndika ni kuma kuria Saudia hamwe na mundu gwitwo Joram wa Gikomba mitambo-ini muno Grace wa Naivasha Grace we ukorwo ni engineer Tash ni amenya uria ka hau uguo group-ini waweru wa digital ni ndakuona hamwe na mundu ogwitwo maritwo ma aya na mwageithio ni Jerry wa Gathuri by the way ni twageithika muno Jerry wa Gathuri Jerry wa Gathuri mitambo-ini muno Bishop thank you so much muthikiriria wa ma Kigosho wow thank you murathime muno akorwo kuria mwena wa Dubai Dubai na kwao ni kuria Deya wow kugu andu a Deya ni makinyite ku ngayorogoco mitambo-ini muno kuria wa Facebook Jerry wa Gathuri ndiona no aratwandikira kuria kwa WhatsApp ekuo kuria wa 20014 na tugithirie twana twake kwaje muno kana gake gwitwo Brian Kamau karari na birthday juzi wow happy birthday ni thiru na by the way tutingirigana gucokeria ngatho mso team ya Kigosho Night Live admin matongoreti no mundu gwitwo Segeje C Silver Mist Garage Segeje C wa Silver Mist Garage Ruiru bypass na mundu gwitwo engineer Tash wa Naivasha na mundu gwitwo Vigi Kaugal no muthi aranjira Montana Resort Naivasha na ni don na shogire ni Faulu ko ni ko arathikiriria Kigosho muthi arathikiriria Kigosho Naivasha yes na no kumaririkania by the mundu ngenda ku join group itu ya na auta kuhura John Chege John kuma kore Githumu John Chege John githiko rigi John Chege John ndiri na oru coffee agronomy na toko githie rigi mutaramu wa kahwa githike bana no ukoragwo akiri discipline master kuri uguo yes
gĩka ũrĩa gũtakiagĩrĩire agakidiru nawe ukaheo karutha kidogo na waheo karutha ndugokage mwena ũyũ nyingi wakwa wa inbox mugakiaria na John na hau na mũndũ ũngĩenda kũjoin group citũ cia kĩgoco amenye maũndũ marĩa tũrabanga na ũrĩa tũreka ta rĩu nĩ tũreharĩria gũthiĩ gũcerera Bishop Pipi Ngure na ndĩ mũngĩenda rĩngĩ gũthiĩ na ithuĩ ona no gũtwandĩkĩra harĩa 0722 858 294 0722-858-294 na ndũkahure okwandĩka message nguhĩ yaku gatirĩrĩ njĩkĩra group-inĩ kana add me kwa WhatsApp group Bishop Pipi Ngure. Yes Paul, karibu sana. Thengiũ mũno. Yes, na Ngai arogocwo. Amen. Na no nyende kũithia mũthikĩrĩria wa Kameme rita rĩngĩ na ndĩmũre marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Pipi Ngure na ndungataga kũrĩa kanitha wĩtagwo Hope of Life Family Church kũrĩa Gĩthũrai mwena wa 45 na tũgacokeria mwathani ngatho Paulo na hena mũthuri wĩtagwo Mheshimiwa Rimui wa kũrĩa Gĩthabai ward niwe MCA na no nyende kũmũcokeria ngatho mũno Paulo tondũ niĩ mũtũrĩre wakwa wothe ndĩndanyua maĩ ma mũberethi ndĩ gwitũ heni kana kũrĩa heni no Mheshimiwa ũcio nĩ atũmĩte kũgĩe maĩ ma mũberethi andũ makanyuaga maĩ. Mwathani akũrathime mũno Mheshimiwa. Ngai arathime Mheshimiwa Rimui na mwĩke maũndũ mega. Amen. Rĩu na andũ othe a Gĩthũrai 45 no nyende gũkĩmageithia na andũ a gwitũ kanitha Ngai witũ ro mũrathima na mwĩke wega na ciana ciakwa mũtumia wakwa na andũ othe a kũrĩa Kĩambugi kũrĩa mũtumia kũmĩte kũrĩa Gaturi Ngai aro mũrathima mũno. Rĩu ngũra twarie ciugo oro nguhĩ mũno Paulo iria cikũrathima ngoro citũ nĩgetha Ngai atũtare ũrĩa angĩenda na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndĩraririkana Jumbĩra twakĩrĩ naguo last week warĩ mũnene mũno ũhoro wa atĩ Ngai nĩahonokagia mũndũ mũthingu harĩ magerio mothe kana harĩ mathĩna mothe tondũ Bible yugaga atĩrĩrĩ many are the troubles of the righteous no Ngai nĩokaga akamũhonokia harĩ maũndũ macio mothe na moritũ mothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Amen. Magerio nĩ maingĩ kana moritũ nĩ maingĩ kana mathĩna nĩ maingĩ afflictions moritũ nĩ maingĩ mũno makoraga mũndũ ũcio mũthingu mũtungatĩri ũcio mũthingu nĩ akoragwo nĩ moritũ maingĩ mũno. Muteti ũcio mũthingu nĩ akoragwo nĩ magerio maingĩ mũno ndagĩtarĩ ũcio mũthingu ndereba ũcio mũthingu mũthigari ũcio mũthingu nĩ akoragwo nĩ moritũ maingĩ no Ngai nĩ amũhonokagia harĩ mo mothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwenda kwaria o ciugo nguhĩ mũno irauga atĩrĩrĩ looking unto Jesus kũroria maitho maku kũrĩ mwathani ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩrĩgĩrĩra kuma kwĩ Ngai kũrũmbũiyo nĩwe kũmweterera kũmwĩhoka tondũ ĩko kwĩ wĩra tũhetwo nĩ mwathani na a believer o wothe nĩ abatie kũmenya ciugo ici nĩ ũhoro wa gwĩcommit nĩ ũhoro wa kwĩheana kwĩ Ngai na kũheana mĩtũrĩre itũ kwĩ Ngai na thĩinĩ wa Ahibirania 12 mũhari wa 2 nĩguo yugaga atĩ tũrorereirie maitho maitũ na kũrĩ Jesũ. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe wahanĩkire thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Numbers kana ibuku rĩgwĩtwo Ndari 21 muhari wa 4 kwambĩrĩria hau ũguo kinya harĩa 10 wone ũrĩa gwathire na mbere rĩrĩa andũ a Israeli mareheirwo nyoka cia marĩaga marũmwo nĩ nyoka mũno gũkua akuaga no ihinda rĩrĩ makĩra Musa atĩrĩrĩ tũthaithanĩrĩre kwĩ Ngai nĩgetha twehererie nyoka ici ciratũrũma na Ngai atũhonie. Nake Musa rĩrĩa arĩrĩire Ngai akĩmuonia ũrĩa egwĩka akĩamba nyoka ya gĩcango mũndũ wothe warũmwo nĩ nyoka ĩrĩa rĩ tũrĩa tũnini rĩ arora ĩrĩa nene rĩ mũndũ ũcio akahona. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo nĩ ũkwenda kũhona cũthĩrĩria nyoka ĩrĩa yambĩtwo ĩrĩa nene. Paulo nĩ kwarĩ ũhoro mũnene mũno tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ etĩi matangĩkĩrora kũringana na ũrĩa marakĩrwo. Nĩ Paulo na kwĩ mũndũ ũngĩũka ha studio mwĩre arũgame aikare haha thĩ aria microphone-inĩ ĩno nake arorage kũndũ kũngĩ. Nĩguo
ona wira mundu ikarathi tweraga mundu aria ikarite thi nake akome andu me maundu maingi muno andu meka maundu maria marenda ukera mundu aria wega tiga kwaringa aria wega tumura kanua uge numbers uga thimo tiga kwa thimo tiga kuga kigunguna uga kigongona ugatariria mundu no wera thi na mbere kuga kigunguna amwirege God era kuga God eranga iganga na ni uramutara uri gwika riu athurie ni merirwo atiriri ni mukwenda kuhona mundu renda kuhona ri ni akirore nyoka ya gicango nigetha nake akihone riu ni kuri andu ngi makuire aria mete kwenda kurora nyoka iria nene ya gicango ni makuire muno tondu kwina andu mendaga kurora thina wao haria marumo niho mararora handu marore nyoka iria nene ya gicango iria yambitwo nigetha mahonie mahinda maingi ni maria turoraga thina tukaga kurora uria ninaga thina tondu uria ninaga thina wa murora ni ekunina thina uria winaguo no warora thina waku ni uguthira muru wa ithe witu muthenya wa umuthi kiugo kirauga atiriri Luke and to Jesus na tukwambiria guthoma maandiko thiini wa Thaburi 23 hau ni tukwambiria kamuhari ka mbere na ga keri na Ngai ni guturathima ritwini ria Jesu. Thaburi cigana 123 yes iga 23 kana 123 123 yes 120 123 kamuhari ka kamuhari kemwe na kamuhari wa keri okay igatiriri wene wendireire maitho o we wikaire thi ku iguru Ngai arogocwo ani ngwenda kwaria ciugo ici na njire Ngai wakwa uria wanyendire na uria wahonokirie uria wanjiguireire tha kwirira ri thibitari Ngai ucio akiruta thibitari uria watumire anyambararie kuma haria ndari ndiramwira atiriri we Ngai wakwa no wendireire maitho Ngai wakwa riria kwena thina no wendireire maitho riria kwagia ruo no wendireire maitho muthikiria wa kameme ni ihinda ria kwira Ngai we Ngai wakwa no wendireire maitho atiriri o turia maitho ma ndungata maroragiriria guoko kwa muriithi o urio kwa muthuri o urio ciathaga ningi o turia maitho ma muiritu ndungata maroragiriria guoko kwa mutumia mwene yes o toria ndungata irwagiria maitho mayo kuri uria miathaga uguo noguo maitho makwa namo macuthireirie Ngai wakwa mwathani arogocwo uguo maitho ma ndungata maroragiria mumiathi uguo noguo maitho makwa macuthireirie Ngai wakwa utuku wa mwenda ngwaria uhoro wa gucuthiria Jesu tutire no ndunge wa kwaria utuku wa muthi tiga gucuthiria Ngai ari we wika muthikiria wa kameme ucio Ngai ri niwe mwambiriria na murekia wa witikio witu ucio no tubatie kwihoka na riu ngurekerira kuga atiriri ni kuri itumi citumaga mundu acuthirerie Ngai ni kuri itumi tumaga mundu acuthirerie Ngai na thini wa Psalms 127 iugaga atiriri tiga nyumba yakirwo ni Jehova aria mamiakaga marutaga wira wa tuhu uguo ne kuga ungigicuthireria kukungi ungicuthireria aria makaga kana ungicuthireria uria rauga atiriri aria makaga marutaga wira wa tuhu tiga nyumba yakirwo ni Jehova tiga mucii wakirwo ni Ngai aria makaga marutaga wira wa tuhu itura tiga Jehova arirangirire aria maikaraga mehugite wira wa mana no ni Ngai uturangiraga Ngai witu arogocwo amen utuku wa umuthi maundu maria ndiraria ni maiganona o uhoro wa kumenya atiriri niki kiratuma tucuthirie Ngai ni tondu niwe mwambiriria na murekia wa witikio witu we niwe alpha na omega niwe murangeri wa itura we niwe wakaga micii niwe wakaga nyumba Ngai witu arogocwo amen hena mugitumi kingi Paulo ni ndamenya umuthi ni ukunoga hanini na ndikwenda ndeka nyingi no ni ukunoga kidogo Ngai akurathime muno thini wa Psalms 62 muhari wa 11 Thaburi 62 kwambiriria 11 yes ikauga atiriri
Ngai nĩoigire ũhoro ũyũ rĩmwe. Ngai nĩaugire ũhoro ũyũ rĩmwe. Ona nĩ kerĩ niĩ ndanaigua ũguo. Ona nĩ kerĩ niĩ ndanaigua. Atĩ hinya no wa Ngai. Rĩu gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩngĩtũma tũcũthĩrĩrie Ngai atĩ hinya no wa Ngai. Ithuĩ rĩngĩ nĩ twĩciragia hinya nĩ wa thirikari, rĩngĩ nĩ twĩciragia hinya nĩ wa andũ arĩa itonga, rĩngĩ nĩ twĩciragia hinya nĩ wa andũ arĩa athomu, rĩngĩ nĩ twĩciragia hinya nĩ wa andũ arĩa moĩ maũndũ. No maandĩko ma Ngai matwĩra twanaigua rĩa mbere na twanaigua rita rĩngĩ rĩa kerĩ atĩ hinya nĩ wa Jehova Ngai. Rĩu ũtukũ wa ũmũthĩ rĩ, gĩtũmi gĩa tũcũthĩrĩrie Ngai rĩ, nĩ tondũ nĩwe mwene hinya wothe. Ta thikĩrĩria haha, ithuĩ nĩ tũĩ bũrũri wa Kenya gũtirĩ kambuni igĩrĩ cirehaga thitima. Kambuni ĩrĩa ĩrehaga thitima thĩinĩ bũrũri wa Kenya ĩtagwo Kenya Power. Ngai no tũiguĩra tha. Ndũngĩrũgama ũmĩcinũre. Eguo? Ndũngĩrũgama ũmĩikĩrie ndoro. Tondũ no makũime thitima ũtũre wĩ nduma-inĩ. Eguo? Hinya ũyũ Ngai akoragwo naguo. Anĩkĩo Bible twambirie kuga atĩrĩrĩ, o tũcũthĩrĩirie Jesu ũrĩwe mwambĩrĩria na mũrĩkia wa wĩtĩkio witũ. Hinya wothe nĩ wa Jehova Ngai. Hinya wa kũhona, hinya wa gũtonga, hinya wa kũgĩa na indo, hinya wa kũruta wĩra nĩ wa Jehova Ngai. Na twanaigua ũguo, ona ũrĩingatire ndũrĩrĩ na ũndũ wa hinya wake. Ũguo nĩ kuga hinya wothe nĩ wa Jehova Ngai. Ngwenda gũthoma kamwari ka mũico nĩgetha tũhoe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Thĩinĩ wa Thaburi, no mũthĩ twathoma mathomo maingĩ mũno. 113 mũhari wa kenda. Thaburi 113 mũhari wa kenda ĩkauga atĩrĩrĩ. Atũmaga mũtumia arĩ thata agĩe na nyũmba. Ngai, githĩ ndiakwĩra hinya wothe harĩa twathoma nĩ wa Jehova. Hinya nĩ wa Ngai. Ona hinya ti wa arogi. Hinya nĩ wa Ngai. Hinya nĩ wa Ngai. Ngai witũ no tũiguĩra tha. Na Ngai no aiguĩre mũndũ wothe tha ũrĩa ũngĩenda kũiguĩrwo tha. Atĩ twanaigua rĩa mbere na twanaigua rĩa kerĩ atĩ hinya nĩ wa Ngai. Nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Hana athiaga kĩgongona-inĩ kũrĩra Ngai ũyũ, tondũ nĩ amenyire hinya mane wa Ngai witũ. Na arĩkorwo mũthikĩria wa Kameme Gayo ka mũingĩ nĩ ũkwambĩrĩria kũmenya atĩ hinya ti wa mũndũ ũrĩa ũragũcinũrire, hinya ti wa mũndũ ũrĩa ũkũnyũrũragia, hinya ti wa mũndũ ũrĩa ũkũmenaga, hinya ti wa mũndũ ũrĩa wonaga hinya mũingĩ makĩria. Tondũ Daudi nĩ amenyire agĩthiĩ kwa approach Goliath atĩ hinya nĩ wa Jehova Ngai. Ndamakire nĩ Goliath ona akĩmũnyũrũria, ona akĩmũtuĩra mata. Ndamakire athire kũrĩ we nĩ ũndũ wa kũmenya ũndũ ũmwe atĩ hinya ũrĩa ũheanaga nĩ Ngai witũ. Goliath ũrĩa wĩ mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũkũmũtoria mũthikĩrĩria, tondũ hinya nĩ wa Ngai. Amen. Na ĩkorwo we ndereba ũgĩtwarithia ngari yaku nĩ gũthiĩ ũkiugaga hinya nĩ ndamenya nĩ waũ, nĩ wa Ngai. Na he mũini wa rwĩmbo-inĩ akiuga atĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo, nguma na ũgoci cirogũcokerera. Amen. Hallelujah. Amen. Ũguo nĩ kuga hinya wothe nĩ wa Ngai. Twathoma tũigua atĩrĩrĩ Paulo hau kwa mwariko twathoma thĩinĩ wa 13 mũhari wa kenda atĩ atũmaga mũtumia thata agĩe na nyũmba, agĩe nyũmba, agatuĩka nyina wa ciana, agatuĩka nyina wa ciana, agakenaga, agakenaga. Atĩ mũtumia thata Ngai atũmaga agĩe na nyũmba, agĩa na nyũmba akagĩa na ciana, thutha wa kũgĩa na ciana akagĩa gĩkeno. Thoma kwa mwarika 6 tũrĩkĩrĩrie. Thaburi 113. Yes, that 113 hau mwari wa 3. O ũcio wĩnyihagia arorereire maũndũ ma igũrũ ona ma gũkũ thĩ. Nĩ atũrondeka mwarika 6. Good, thank you. Yes, kamuhari ka mũgwanja. Thengi Paulo. Mũgwanja kauga atĩrĩrĩ. Gũkĩria nĩ okĩragia maũndũ. Nĩ okĩragia mũndũ. Gũkĩria nĩ okĩragia mũndũ ũrĩa mũhũthũ. Yes, mũndũ ũcio mũthĩni mũno Jehova nĩ amũkĩragia akamũruta tĩri-inĩ. Akamũruta tĩri-inĩ. O ũcio mwagi rĩ. O ũcio mwagi agakĩmuoya. Akamuoya. Akamũruta kĩara-inĩ. Akamũruta kĩara-inĩ. Agatũma aikaranagie na nene. Ngai arogocwo. Amen. Paulo, we ũrauga haha njikaire nĩ ha?
Hapa ni wapi? Andå aheni haha ndĩrĩ nĩ ha andå akä mende kå rä a kwa nyina wa må cai na kwa mbarä yothe ya Bisi na mbarä ya må cai yothe ya kä mende harä a betå-inä toto haha ndĩrĩ nĩ ha ndä na må ndå ätagwo Paũlũ na ti må ndå må nini nä må ndå må nene Ngai andutä te gä cagi-inä Ngai akanyambararia njikaranagie na nene må thoni a Paũlũ andå maragä ria bå rå ri Ngai akanjiguä ra tha andå milioni magathikagä rä ria hetwo rå tha nä Paũlũ producer na må thoni wa wanja haha ndä nä ha mwarimũ witũ wa mathabu hapa ni wapi? Nĩ tondũ hinya nĩ wa Jehova Ngai. Amen. Hinya nĩ wa Ngai. Amen. Hinya ti wa rogia kwanyu. Hinya ti wa andũ acio makũnyararaga. Hinya nĩ wa Ngai. Oyaga mũthĩni kwa nyina wa Bisi akamwambararia maikaranagie na nene. Hinya nĩ wa Ngai. Amen. Atĩ mũndũ ũcio mwagi akamũtĩithia maikaranagie na nene. Hinya nĩ wa Ngai. Mũtumia ũcio thata akagĩa nyũmba na agaciara ciana. Mũtumia ũrĩa agatũra akenete. Hinya nĩ wa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Amen. Hinya nĩ wa Ngai andũ a Mwathani. Mũndũ ũthikĩrĩirie ũgĩthiĩ gũkoma wĩna mũrimũ wĩna ruo ngwenda gũkwĩra ũũ nĩ ũkũhona tondũ hinya ti wa thũ ciaku. Hinya nĩ wa Ngai. Amen. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. We wĩra waku wathirire hĩndĩ ya COVID. We wateire indo ciaku. We watete indo ciaku hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ngwenda gũkwĩra hinya nĩ wa Ngai no ũgũcokia wĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Ngai ũyũ atũmaga mũtumia thata agĩe nyũmba na akagĩa ciana twaigua atĩrĩrĩ na agatũra akenete. Ngai nĩ egũtũma mũndũ ũmwe Paũlũ atũre akenete rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ tondũ hinya nĩ wa Ngai. Nĩkĩo twĩhaga Paũlũ tigwo kwarĩ gũikare mabuku-inĩ ma Saitani twandĩkĩtwo atĩ ona tokorwo Saitani andĩkĩte twathirire tene no tondũ hinya nĩ wa Ngai tũgĩtoria maũndũ mothe rĩu ũmũthĩ twĩ haha tũkĩarĩria andũ tũkĩmahe kĩĩrĩgĩrĩro tũkĩmahe ũhoro ũrĩa mwega tondũ hinya nĩ wa Ngai. Looking unto Jesus. Amen. Arĩwe mwambĩrĩria na mũrĩkia wa wĩtĩkio witũ. Nĩngwenda tũhoe rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Amen. Mwathani ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa wega waku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrathima na gũtũiguĩra tha na gũtwarĩria. Nĩ wega tondũ nĩ tũrutĩire wĩra mũnene mũno ũhoro wa gũgũcũthĩrĩria. Mahinda maingĩ twanacũthĩrĩria thĩna, twanacũthĩrĩria moko marĩa matworotaga, twanacũthĩrĩria moko marĩa matũnyũrũragia na maitho marĩa matũroraga manyira. Mwathani ndakũhoya na ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa wega waku na gũtũmenyithia atĩ hinya nĩ waku. We nĩwe ũtũmaga mũthĩni ambarare mũno ũkamũruta rũkũngũ-inĩ rwa tĩĩri maikaranagie na thamaki maikaranagie na nene. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe Mwathani watwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũtumia ũcio thata ũtũmaga agĩe nyũmba na agĩe na ciana agatũra akenete na kiugo gĩatwĩra atĩ gocai Jehova. Nĩ watũkenia Mwathani tũtingĩakua. Nĩ watũkenia nĩ gũtwarĩria ciugo ciaku. Ndakĩhoya Mwathani ugĩre mũndũ ũyũ tha ũyũ thikĩrĩirie kamemega ka mũingĩ ũrabatara kĩama ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndahoya kĩama kĩu arenda kĩringĩke rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Angĩkorwo nĩ kĩama gĩa kũgĩa ciana nĩ kĩringĩke. Angĩkorwo nĩ kĩama gĩa kũhona nĩ kĩringĩke. Angĩkorwo nĩ kĩama gĩa kũgĩa wĩra nĩ kĩringĩke. Angĩkorwo nĩ kĩama gĩa kũhotanĩrwo ciira-inĩ ũrĩa enaguo nĩ kĩringĩke. Angĩkorwo nĩ kĩama gĩa kũrĩha marũni marĩa enamo na kũrĩha mathirĩ mothe nĩ kĩringĩke rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Angĩkorwo nĩ kĩama gĩa gũthiĩ bũrũri wa kũraya ndahoya kĩringĩke rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Ũcio Mwathani wĩ rũkũngũ-inĩ na nĩ arenda kuoywo na igũrũ ambarario. Mwathani mwambarario ũtukũ ũyũ. Nĩ twagwĩtigĩra mũno nĩ ũndũ wa gũtwarĩria. Twarecoka rĩtwa rĩaku ngatho twarĩnenehia rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen and amen.
Idacokia ngatho muno Paulo ni undu wa kanya gaka waheana muthikiriria wa kameme kayu ka muingi na no nyende muthikiriria haria hothe ari aikono wende mahoya no wende twareria hamwe nawe ciugo cia mwathani na nigetha tuina mbere gukurania kiroho aikono wende kuhonoka no nguhe kanya ga kunyandikira message thini wa na mbere ngukuhe ya thimu aikono wende mahoya no nguhe namba ya thimu nigetha ukinyandikire thini wa WhatsApp kana message ya kawaida unjire mahoya maria mothe urenda na Ngai nĩgũkũrathima na hamwe noguo aikono wende kuingira thini wa group ĩrĩa ĩtagwo Peacemakers Intercessors andũ arĩa tũhoyaga nao na andũ arĩa nao tuthiaga nao ũkĩona andũ arĩa akũrũ na kũmahe irio ũngĩenda kũnyitanĩra hamwe naniĩ kana kũnyitanagĩra hamwe naniĩ no kũnyandĩkĩra message na Ngai nĩgũkũrathima na gwĩke wega. Namba yakwa ya thimũ mũthikĩria wa kameme kau ka mũingĩ nĩ 0721 11 6644 ucio urerorera no ucio urathikiria radio namba yakwa ya thimu ni 0721 11 6644 Ngai aturathime muno ucio ngenda kuhonoka Paulo ni anyandikire message niguo kana hurire thimu ni nguhoya nake kugerera thimu-ini twitikitie mwathani ati ni egucenjia muturira wake na ni ekumuhonokia niguo. Amen. Yes. Twetire githomo gia Sunday. Yes. Thengi muno Paulo. Na no nyende ukeire muthikiriria wothe wa kameme uria woka ndagika ino aria meruraya ni njui ni hindi riu me wira-ini na aria angi meguku bururi-ini kwina andu me kanitha-ini kwao kwina andu me micii-ini mathikiririe kameme kayu ka muingi no nyende kugwitana ibada itu iria nene muno tugakorwo nayo muthenya wa Sunday ino Sunday no tukambiriria ibada itu twina ibada igiri iria the main ibada ya mbere kambiriria thaa igiri kinya thaa 4 ibada ya keri ikambire kuma thaa 4 o kinya thaa 7 na Ngai agiturathime muno no ngiuka githura 45 ungiuria mundu oro wothe mundu wa nduthi kana mundu wa biashara kana mundu wa taxi kana wa marori umuria haria Bishop Pinguri akoragwo na kanitha no akurehe na kanitha witu rukorwo kunene wona wauma roundabout ya githurai wa ikuru korwo haria kianda ni hakoragwo footbridge ya kwareri wona wakinya hau Ngai nĩagakũrathima muno makiria naguo thaa 8 Paulo twarikia ibada kuria kanitha-ini gwitu tugathi kuria Kamuru kanitha-ini witu wa Kamuru tunyititwo geni ni Reverend Muchai Aibu Muchai kanitha witu wa Kamuru ukoragwo haria kurigania na wabici ya gwa cifu ya Kamuru kanitha ucio gakorwo hau wa ihiga munene niguo branch itu ya Kamuru kuone gunyitite ogeni muthenya wa Sunday thaa 8 tugakorwo na githomo gia atumia atumia atheri koguo mundu wothe wi Kamuru na Rwai tugacemania kuu seminar ya atumia na Ngai nĩagatũrathima na gĩtwĩke wega na Paulo no nyende kuga kuma mweri 14 kinya mweri 18 tugakorwo na conference ya twikaga o mwaka kwa mundu wothe wi kunene ni haririe tugakorwo twina kundu gwa gukoma kundu twina irio kundu gwa gukoma maundu mothe kanitha-ini na githomo gikakorwo kiambiria rucini kinya hwaini tukambiria Wednesday turikiririe Sunday kwa mundu wa kunene andu a Peacemakers mundu ngienda tunyitane nake thini wa conference ya mwaka uyu kuria Hope of Life Family Church Githurai 45 conference ikambiria mweri 14 o kinya mweri 18 ni thiku 5 metha-ini ya mwathani. Amen. Good. Asante sana. Karibu sana. Aikoro hatiri undu ungi Bishop. Yes. No tuhoithi nigetha tukirikiririe ikereka riri ria mbere. Thank you. Mwathani ni twagucokeria ngatho ni undu wa wega waku ona guturathima gutuiguira tha nyingi ni wega ni undu wa ihinda riria hituka Mwathani ni tondu ukoretwo wi hamwe na ithuĩ Mwathani twagucokeria ngatho na twagutia twakihoya weekend ine Mwathani wa matu-ini maundu maria mothe tubangite makinyanire kwenda-ini gwaku na tugukena muno tuona maundu maria ugutwikira ndahoya tha cia thabari kuri aria othe meguthie ng'endo cia gukuhi na kuraya Mwathani twagucokeria ngatho na twagutia ni undu wa wega waku makanitha mothe magacemania muthenya wa Sunday ni undu wa ritwa riaku ni ukamarathima ni ukamekira wega no ukamariria ritwa-ini ria Jesu tugithi na mbere Mwathani na kigoco giki twahoya Ngai witu turathime no twikire wega ritwa-ini ria Jesu nikio twahoya ona twacokia ngatho. Amen and amen. Amen. Amen.
na ngatho kuri timu itu ire gututongoragia muthenya wa muthi na tonda igwire muthoni ni mamakagio kidogo mangia kugeithania ngeithi na ihenya twambiriirie haha. Yes, thank you. Gugeithania ni Monga negucokia ngatho muno ni undu wa thikiriria aitu akamemeka yoka muingi gugeithia mundu gwitwo Vijimo ngeithie aciria kwa meka Sheithe na nyina wa Mariamu ngeithia aciaria kwa meko acio angi mwena wa mutumia meko ria Subukia mageithie muno ya marathime na mbeke wega. Thank you. Na ihenya ndu wa mathaa. Nani njitagwo George Kamau kana Ndungu K ningugeithia mamu itu na baba itu mekuria mwena wa Ngesha na ngeithie brother yakwa Alpha na Vita na Mushonu na Kirio othe mageithike me haria Backstreet Smart View ngai wa moyo marathime. Asante. Nani njitagwo Apostle G nigwenda kugeithia mami na baba meutawala ajoke ngeithie ndagitari Gloria Karemi mwena wa Wedani joke ngeithie kanitha wothe Fraternity of Priesthood Kamuteini na my reverend Mwangi Zakayo ngai murathime. Asante na ihenya. Yes muthikiririo wa Kamemeka yoka muingi ni hamaritwo ni Victor ni umuthi ngugeithia andu atatu mami witu sister in law mama Haniel na Kahaniel mageithike muno. Asante. Kwa maritwa ni Beth Mwangi na ni ngugeithia my pastor etagwo Pastor Jack wa CFF Gikuni Center. Asante. Muthani agoco. Amen. Hamaritwo ni Kevin Karanja ni ngwenda kugeithia andu othe a Mucatha na ngeithie family itu othe me kuria mwena wa Mucatha ngai wa moyo murathime. Asante. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ni njitagwo Rodaji Jesu ni mwathani hoini wa umuthi ngwenda kugeithia andu aria othe manjui na aria matuthikagiriria o hamwe na thikiriria itu marugamirwo ni mundu gwitwo Mr. Kinywa Kagundo Road. Amen. Asante. Muthani agoco. Amen. Ni njitagwo Dennis Deritu ngwenda kugeithia ikari othe ya Nyandarua tongoretio ni mami na baba. Asante ciake ciakinya hau. Yes, Mwathani agoco njitagwo Mevic ngugeithia andu othe a Murang'a haria Keno Kabati matongoretio ni baba witu na ngeithia mami witu hamwe na mutumia wakwa. Asante. Au mutumia ndo natwire etagwo Mwathani agoco njitagwo Mso na ndi muhunuku ndenda kugeithia maima. Wewe tiwe mutumia wake. Hau ni hagia na mchanganyiko kidogo. Asa tini. Okay. Ngeithie maima amwe kuria mwena wa Dandora na ngeithie susu na ngeithie mutumia gwitwo Miri wa Njugu wa Waithanje ekuria mwana wa Kinangofu na ndingiriga ni ithe wa Nyambura wa Bahati ngai amurathime. Asante. Na niĩ ngetwo Steve K kana producer na ngeithia andu a Ngesha andu a Nyathuna andu a kanitha wa ACK o Saint Mucatha ndamageithia muno praise and worship team yothe na mwiroreri wa Kameme na muthikiriria wa Kameme na Kameme Fraternity ngai amurathime. Asante. Mwana uria ungi ndona mundu gwitwo DJ Taniz eharirie kwihariria okay atunengererie kigoco ikireka riri ria mwisho gukora gwa Kameme kayuka muingi.